ngona Yesu ngoro yakwa nĩgakena kuonana na kathio gwathio ngoro yakwa nĩkaiganĩra kuonana na kathio gwathio kuonana na kathio gwathio akanindĩra ruonake kuonana na kathio gwathio mũthenya ũrĩa ngona Yesu ngoro yakwa nĩgakena kuonana na kathio gwathio ngoro yakwa nĩkaigani tuonana na kathio gwathio tuonana na kathio gwathio akanindĩra ruona thĩna tuonana na kathio gwathio. Amen. Riu Kimani uguturia maru hau urorete na kuria acoke murugamiriri waku oke thutha nake anengerwo microphone. Muro wa Ngai aigire andũ arĩa mwĩrĩga wake arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Pastor Peterson, Bwana asifiwe. Amen. Wewe amekuchagua kama baba yake katika utumishi wa Mungu na umetembea na yeye. Kabla tumwage mafuta asiwe shida kwa hawa watu, kwa sababu unajua mafuta yanaweza kuwa shida. Umechunguza ya kwamba tunafaa kumteua Kimani kuwa kasisi rasmi. Nimemchunguza, nimetembea naye huyu na kuhakikishia bishop hata kuletea shida. Hakuna siku tutasema ni wewe ulituambia. Niko na uhakika hata leta shida. Unajua uwezo wake wa kuinua kanisa la Mungu na kulifanya lisimame. Najua. Umempanda katika neno ambalo ni kweli kabisa. Kwa hivyo umekubali tumtawaze na roho moja. Amen. Maandiko thĩinĩ wa Thaburi 18 Reverend Mreithi akigwatagia mshumaa. Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu ananiangazia giza langu. For you will light my candle, the Lord my God will enlighten my darkness. Hii ni ishara ya kwamba Mungu atakumulikia njia zako katika utumishi wako. Mungu atakuwa taa yako na mwanga wako. Gutiri hindi ugatorerio ndumaini na gutiri hindi ukorera njira-ini ni kuremwo kuona kuri ororete. Kwa kuwa uniwashia taa yangu, Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu. For you will light my candle, the Lord my God will enlighten my darkness. Mungu akuangazie. Awe mwangaza wako katika giza. Mungu akumulikie. Ndugatorerio ndumaini. Jehova ni agutwika utheri wako. Amen. Pastor Frank, kuja hapo nigetha mundu uyu
arume munyamwiha. Praise the Lord. Yatha mundu uyu arume munyamwiha. Riu aria muga Kimani ndangithie kundu ni mwihitwa araria. Riu o uria president aria mwihitwa. Riu andu makiuga amekula kiapo. Hata huyu ameapa ya kwamba atamtumikia Mungu. Ephantus Kimani wa Mwaniki wa Muhia. Ephantus Kimani Muhia. Do you reaffirm your faith in Jesus Christ as your personal Lord and Savior? If it is true, you say, I do. Yes, I do. Do you believe the scriptures of the Old Testament and the New Testament to the Word of God, totally trustworthy, fully inspired by the Holy Spirit, the supreme, final, and the only infallible rule of faith and practice? Yes, I do. Do you sincerely believe the statement of faith and the covenant of JCM Church contain truth, thought, compassion in the Holy Scripture? Yes, I do. Do you promise that if at any time you find yourself out of accord with any of the statement in the statement of faith and covenant, you will on your own initiative make known to the bishop and the leadership the change which has taken place in your views since your assumption of this vow? Yes, I do. Do you subscribe to the government and discipline of Jesus Christ Compassion Ministries International? Yes, I do. Do you promise to submit to your fellow pastors, reverends, and the leadership in the Lord? Utasema, I do with God's help. I do with God's help. Have you been induced as far as you know your own heart to accept the office of the pastor from love of God and sincere desire to promote his glory in JCM? Yes, I do. Sema, I have. Yes, I have. Do you promise to be zealous and faithful in promoting the truths of the gospel and the purity and peace of the church, whatever persecution or opposition may arise to you on that account? Sema, I do with God's help. I do with God's help. Will you be faithful and diligent in the exercise of all your duties as a pastor, whether personal or relative, private or public? And will you endeavor by the grace of God to adorn the profession of the gospel in your manner of life, to walk with exemplary piety before this congregation? Sema, I will by the grace of God. I will by the grace of God. Are you willing now to take personal responsibility in the life of this congregation as a pastor, to oversee the ministry and resources of the church, and to devote yourself to prayer, the ministry of the word, and the shepherding of God's flock, relying upon the grace of God in such a way that JCM Church and the entire church of Jesus Christ will be blessed? Say, I am with the help of God. I am with the help of God. Simameni. To the congregation, will you, members of the church, respect and honor the anointing bestowed upon Pastor Kimani? Semeni, yes, we do. Do you, the members of JCM Church, acknowledge and publicly receive this man as your pastor and a gift of Christ
to our church? Will you love him and pray for him in his ministry? Will you work together with him and cheerfully, by the grace of God, that you may accomplish the mission of the church, giving him all due honor and support in his leadership, to which the Lord has called him, to the glory and honor of the Lord? Semeni, yes, we will. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, tazama leo tunapoingia katika mwafaka na kanisa lako, ya kwamba watamheshimu kasisi wao, watatembea na yeye katika kufanikisha injili yako. Roho Mtakatifu wa Mungu, ingilia mkataba huo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. You can all sit down. Amen. Pastor Ephantus Kimani Moye, this is what is required in your service: to pursue righteousness, godliness, faith, love, compassion, steadfastness, and gentleness. To never quit or give up, swerve from slack of in your effort to fulfill your ministry. To despise the allure of riches in this world and live to the eternal wealth of Christ's presence in heaven. To guard the sacred deposit entrusted to your care, as indicated in the book of 1 Timothy chapter 6. To teach the truth of the gospel of Jesus Christ in such a way that old men, old women, young men, young women, and children will understand how to adorn the gospel of Jesus Christ with good works. To value Jesus above your wife, your children, your church, your ministry, your knowledge, yourself, and anything else in this world. To speak to God's people with gentle authority. To be zealous for good works, as indicated in the book of Titus chapter 2. Do not be ashamed of the gospel of your Savior, regardless of the audience. To flee youthful sins and run toward being a man who handles the word of truth accurately. To correct with gentleness, not quarrelsome. To preach the word of God in season and out of season, reproving, rebuking, and exhorting with complete patience and teaching. To entrust your soul to the faithful Creator, no matter the blessing, the trial, or persecution, as indicated in the book of 2 Timothy. If in the sight of God and these witnesses, you do now set your heart to make this pledge, promising that when you fail, you will seek both forgiveness and the restoration as soon as possible, then I call upon the presence of God and Jesus Christ, who is the judge of the living and the dead, and by his appeal and his kingdom, to answer. Say, I do. I do. And because we believe the Holy Spirit has gifted you in this ministry and made you a gift to this church, and trust that we have not acted in haste, but in prayerful dependence on Christ. Therefore, it is my joy and of our local church, Rimuru, to lay hands on you, to anoint your head, and call upon God himself to seal you in this ministry for your life and his glory of the Lord. And everybody say, Amen. Amen.
watia imanta wa manyu todo dumane goka dumanene kondo guave matawa ni magwatio watia imata wa manyu uri na wendo munene mwathania kuegoka matawa ni magwatio andungiri enyingereu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie kuĩgũka matawa nĩ magwatio ciugo ciake nĩcio tawa wa gũtikaĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie kuĩgũka matawa nĩ ithuĩ thĩinĩ wa kanitha witũ twĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru, God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Nĩ twĩtĩkĩtie mwaki ũrĩa wakagio nĩ Roho Mũtheru, na nĩguo ũyũ enyitĩire nĩgetha ũtũũre ũrĩ kĩmũrĩ gĩake nduma-inĩ. Nĩ twĩtĩkĩtie maĩ matheru ma ũhonio marĩa moimire mbaru-inĩ cia Jesu Kristo, atĩ wona twetĩkia ũguo kĩmani rĩrĩa ũrĩthiaga kũigĩrĩra andũ moko andũ nĩ marĩhonaga, nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩtie Kristo gũkua gwake na kũriũka itheca rĩake rĩrĩa rĩatũrehire kũhonaga. Na ithuĩ nĩ twakagia ũbani. Praise the name of the Lord. Erirwo rĩrĩa ũkamwamũra kĩgongona-inĩ ũkamuonia harĩa agacinagĩra ũbani. Na rĩu kwoguo igongona rĩa gũkwamũra rĩu nĩ rĩambĩrĩria nĩgetha ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai ũrĩtĩagwo nĩ andũ aya, ũrĩendagwo nĩ andũ aya na ũrĩmenyagĩrĩra andũ aya. In the name of God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Amen. Paulo imereirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo agĩtua gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Paulo imereirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo agĩtua gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa imabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Amen. Nĩ tondũ wa kĩhoti kĩrĩa hetwo nĩ gatiba ya kanitha wa JCM ona hinya wa Ngai, nĩ ngũkuoha rũũri rwa mũthĩnjĩri Ngai rĩrĩa ũkarwĩhumba ũkamenya kũrĩ maũndũ rũgakũgirĩrĩria, rũtigagũtonyia kũrĩa andũ a Ngai mataingĩraga, rũtigagũtwarĩrĩria mbara-inĩ kũrĩa rũũri rũrũ rũtangĩthiĩ,
rũri rũrũ tiruo ũthĩnjĩri, we nĩwe mũthĩnjĩri. Rũri rũrũ tiruo hinya wa mũndũ, we nĩwe wĩna hinya wa Ngai. Rũri rũrũ nĩ nguo cia kwĩhumbwo, nĩ ndungata cia Ngai. Ndũkanaigue thoni, ndũkanaigue gĩconoko. Hĩndĩ ciothe ũngĩkarwĩhumba, wĩhumbe na gĩtũmi kĩnene, ũthiĩ ciande cia igũrũ nĩ kũmenya ta ũrĩa Jakubu augire, and because of this I was born a priest. Hĩndĩ ciothe ũkarwĩhumba, ũgetĩkĩra Ngai agocagwo nĩ ũndũ waku, na ndũkanareke Ngai aharwo kana etwo marĩtwa tondũ nĩ ũkũrwĩhumbĩte. Na koguo amũkĩra na wĩiyũkie rũri rũrũ rwa gũgũtumenyithia atĩ we ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Ngai amaeire rwĩga rwa mana na kĩmae gĩthima kĩa roho, matuĩke njamba na momĩrĩrie maũrendurire macini. Mombire Ngai aboyana noĩ akĩruga iruga mwamĩgose, imagĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, imagĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakendire Jehova, matetire macokio Misiri, ena magĩthangania makĩũragwo mĩrongo ĩrĩ na ithatũ. Ithuĩ tũrĩa twĩre kũmakĩra, tũhetwo Roho mwĩhĩtwa, arĩa macambio nĩ andũ matikoherwo rĩtana. Amen. Rĩrĩa Harũni mamũrirwo nĩgetha matuĩke athĩnjĩri Ngai na ciana ciake, nĩ mathirwo nĩ Ngai nĩgetha makũrĩkanage gatagatĩ ka andũ arĩa angĩ makĩrathima ciana cia Isiraeli, na makĩrwo metumĩre nguo ndaya na metumĩre mĩhotoro ya gũkorwo magĩtungata Ngai. Na nĩgetha ũkũrĩkanage rĩrĩa ũkũruta magongona marĩa mothe Ngai agakũrehera mũtũrĩre-inĩ wa ũtungata waku, ndakũhumba kanjũ ĩno ĩrĩ nguo yaku ya ũtungata kuma rĩu nginya rĩrĩa ũgakua. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Ngai nĩmehereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio, woi wa thakame theru ya ndũrũme. Acio nĩ arĩa mehokete Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ, nĩmagĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa mũtũrũme. Kama uni ko sijiga nuntu tigakirare guku tarwe turamura iyo kia stora ino nigetha umihotorage ngingo-ini yaku kiri gitio kinene muno ati hindi iri ugathiginira wira-ini uyu ni ukona kihuri. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Ngai nĩmehereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio, thakame theru ya Gatũrũme.
Amen. Ĩrĩa Johana arĩ werũ-inĩ Kĩmani nĩ atũnganire na moritũ maingĩ mũno. Nĩ ũgũtũngana namo ona ithuĩ tũrĩ o thĩinĩ wamo. Na hĩndĩ ciothe ũkaigua to kũnoga. Wĩra-inĩ ũyũ nĩ ũkũhũtĩra na nĩ ũkũnyotera. Ũngĩkahũta nĩgetha nda yaku ĩiganane na ng'aragu ũkagatha mũhotoro. Rũgendo rũngĩkaraiha ũkaririkana ũkoha mũhotoro ũkahiũha ta thwariga ya mũgoma. Na hĩndĩ ciothe ũngĩkaigua wĩ mũng'ũrĩku ũkaũnyita ũthiũrũrũkie nĩ ũhoreragia meciria. Ngoro yaku ndĩkanainame harĩ na mũhotoro. Ta Johana rĩrĩa arĩ werũ-inĩ ũkaririkanaga wĩra ũyũ twetirwo kwĩnyitia. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Ingai waheire mwana wake uoya getha-inĩ ya ũthamaki, tondũ nĩathuurĩire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Ekũrĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa hinya yena akiuga nĩ agocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ, arĩa me iria-inĩ rĩrĩ inene. Amen. Ndĩrenda gatikarehwo gekũigwo mwena ũrĩa Kĩmani kuma ũmũthĩ nĩngwenda ũbare mũtharaba ũyũ. Ndũkaneke ciĩko thĩinĩ wa ũtungata waku ikambithia Mwathani rĩngĩ. Ũngĩrora mũtharaba ũcio wega hau hatirĩ Kristo nĩ tondũ nĩ ariũkire. Mũtharaba ũyũ nĩ ũkũririkanagia wĩra mũnene warutĩirwo ho wa gũtũma ũkahonoka. Wĩra mũnene warutĩirwo ho wa gũtũma ũkaiguĩrwo tha. Ndũkaneke maũndũ makambithia Mwathani waku rĩngĩ. Ũguo wĩiyũkie mũtharaba ũyũ ũkĩmenyaga rĩu nĩwe kuoera mũtharaba waku wa kwambĩrwo. Kristo ndarĩ haha, we no ũcokio haha nĩ mĩtugo. We no ũcokio haha nĩ mĩthiĩre. We no ũcokio haha nĩ maũndũ marĩa ũngĩka maconorithie wĩra ũrĩa warutirwo haha. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Unyite na guoko jikarage nawe ndikuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo jikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjũĩ ndũkaniga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa ũitangie nyonaye ũngĩona ũru no ũhithe. Hĩndĩ ĩrĩa ngũkorwo ngĩrehwo maĩ andũ arĩa megũkũ mũtarĩ muona kĩamũro rĩrĩa Kristo arĩkirie kũrĩanĩra na arutwo ake, ihinda rĩake rĩa kumagara rĩa kinya nĩ amaikaririe thĩ othe na akĩmathambia magũrũ. Amathambirie nyarĩrĩ ciao ta kĩonereria kĩa wĩnyihia. Kĩmani wĩnyihagĩria andũ aya. Kĩmani ũngĩgetwo ũtukũ kwĩ mũndũ ũrwarire teng'era mũno ũtekũnoga ũmũhoere na ũmũhe gĩathĩ. Ũngĩgetwo nĩ mũndũ wĩrwo mũthĩnjĩri Ngai nĩ ndĩrabatara igongona rĩna gwakwa, teng'era mũno ũtungatĩre andũ aya. Mũthĩnjĩri Ngai atũragio nĩ andũ na agatũrio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũmenyihĩria. Ũngĩkarumwo na gũkũ nja wĩnyihĩirie aya matigakũrekia. Tuĩka mũndũ mwega kũrĩ andũ aya nĩgetha ũngĩgetwo marĩtwa na nja ũgateng'erera andũ aya. Ũngĩkahakwo ndoro na nja ũgatonya kũrĩ andũ aya nĩ koma na iteke. Andũ aya no magĩkwamũkĩra na mamenye ndũkoragwo hana ũguo na makũhe ihinda.
gukuja ni ugutamburwo muno tondu mandiko maruga ndamutuma weru wi njui no rĩrĩa ũgacoka kũrĩ andũ awĩnyihagiria no kamenda andũ ane magakwamũkĩra wĩna wendo. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nenda okĩrio kahora na kambe kũrora na kũrĩa aikarĩre gĩtĩ kĩu. yana ngoro njega